Ĩno nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Icera-inĩ rĩakwa njera-inĩ ya atumia ya Lang'ata, ndacemania na Ruthu Maina arambĩrĩria na umbũri wa ũrĩa ahonokete. Ona okire gũkũ njera arĩ oro mũhonoki, rĩu akĩgũtha makĩria ya mĩaka 15 njera. Ndĩ mũhonoku, nĩ njenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Na mahinda marĩa ndokire gũkũ ona ngĩnyitwo nĩ ndarĩ o wa kanitha, no thiaga na mbere na kũnyitĩrĩra Ngai ũcio tondũ harĩa nyumĩte na harĩa nginyĩte ndĩrauga nĩwe Ebeneza na nĩwe ũnginyanĩirie mahinda maya. No ũnyitwo kũringana na gĩko kĩrĩa gĩoka tondũ njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gĩko kĩa my sister. Ndĩna mĩaka 17, ihinda rĩrĩ ndĩnarĩo nĩ rĩa mĩaka 17. Mũtumia ũyũ ũrauga nĩ mũhonoku arauga njera nĩguo ũtũũro ũrĩa mũru mũno mũndũ angĩgerera ũtũũro-inĩ wake. Ihinda rĩrĩa ndokire njera ndokire 2004 na hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire nĩ ndaikarire rũmande mĩaka 10. O ngĩciraga o ngĩciraga njanji athiĩ ngacokera cira nĩkĩo ndatikire ihinda inene tondũ mahinda mau njanji athiaga tũgacokera kĩci na ngiuma rũmande ngĩohwo Kodem, ngiuma Kodem ngĩũka Rifers. Njera ti njega tondũ mũndũ na kũu nĩ ahotaga kwaria na ũkauga atĩ no wethe nĩ ũgwĩka gĩko ona wĩ mũtumia kana wĩ mũndũrũme ũkauga ũgwĩka gĩko ũthiĩ njera ona arĩa me njera nĩ arĩa me muoyo. No reke ngwĩre we mũthikĩrĩria, njera nĩ kĩndũ kĩmwe kĩũru mũno na ndũkanerirĩrie ona kũgwetaga kiugo kĩa njera ndwagĩrĩire kũgweta hakuhĩ nawe. Ona niĩ ta rĩu ingiuma haha ndingĩenda mũndũ wa kũgwetera kiugo kĩu hakuhĩ naniĩ tondũ njera ti kũndũ kwega na ti kũndũ kwega ona hanini, ona hatirĩ ũndũ ingiuga wega wa njera niĩ. Ũhoro wa gũtua nda nĩ atĩ mũtumia ũyũ aratungata kĩoho kĩa maica njera na ndohetwo arĩ woika, aca. Ta menya ohetwo hamwe na mwarĩ wa nyina ũrĩa menake gũkũ njera ya Lang'ata na ariũ a nyina nake arĩa nao marĩ njera-inĩ ya arũme ya Kamĩtĩ onao magĩtungata kĩoho kĩa gũkuĩra njera. Njera tuohetwo andũ atandatũ, hena arũme mekuo Kamĩtĩ, arũme ana, na ũmwe nĩ kĩmwana kĩa my sister, koguo nĩ ta my son, na tũkoragwo nao o kĩci-inĩ tũgĩthiĩ kĩci. Hihi nĩ kĩĩ gĩathire na mbere mũciĩ mũgima ũgĩthinĩkanio njera? Mũthenya ũrĩa mũthuri wa my sister, wa my sister agire, athire gwethwo na nĩ athiĩte akariboti akiuga mũthuri wake ndaroneka. Na rĩrĩa amwagire nĩ athire kũriboti, athiĩ kũriboti nake cousin yake nĩguo mokire. Moka nĩ mamwĩrire atĩ nĩ oĩ kũrĩa arĩ na no mũhaka mathiĩ makamuonie kũrĩa arĩ nĩ kwaga agire. Na rĩu rĩrĩa athire no kũnyitwo anyitirwo akĩingĩrio police station. Aingĩrio police station na niĩ nĩ mũthuri wakwa arĩ mũrwaru. Nĩguo mokire gwakwa makĩnjĩra atĩ no ngorwo ngĩmenya tondũ twarĩ karibu nake, no ngorwo ngĩmenya mũthuri wa sister yaku tondũ nĩ mũkoragwo hakuhĩ nake mũno, kana nĩ ũĩ nĩ hathiĩte. Niĩ nĩ ndamerire makora mũthuri wakwa ngĩmera aca, ũcio ndoĩ na athiĩte kanitha-inĩ, twathiĩte kanitha-inĩ mahoya. Rĩrĩa ndokire ngĩkora mũthuri wakwa arĩ kũu nyũmba, akĩnjĩra kũrĩ andũ megũkĩte thigari, na thigari icio rĩ nĩwe ikwendaga atĩ tondũ nĩũĩ mũthuri wa mwarĩ wa nyũkwa kũrĩa arĩ. Nĩguo ndamerire aca, ndamwĩrire akĩnjĩra amera atĩ mathiĩ nĩ tũgathiĩ rũciũ police station. Nĩ twokĩrire niĩ nĩ niĩ ndetwarire police station na magũrũ makwa, na ndathiĩ na magũrũ makwa nĩguo ndanyitirwo. Kinya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndacoka na thutha. Ndarĩ distance ya hanene, harĩa ndaikaraga nĩ haraihu, nĩ haraiharaihu ũguo, Kamaĩ, kũndũ gwĩtagwo Kamaĩ forest, ĩĩ ũgĩthiĩ na Thika. Meka uchunguzi nĩ mekire uchunguzi na magĩthiĩ makĩona mwĩrĩ wa mũthuri na agĩthikwo. Nĩguo nani twarehirwo headquarter Kiambu tũgĩtuĩka nĩ tũrathitangwo na thitango ya murder case. Twarĩ mũgwanja, mwanake ũmwe nĩ aumire na judgment no acio angĩ tũrĩ atandatũ me kamĩtĩ na ithuĩ twĩ gũkũ. Jaji atwĩrire atĩ hatirĩ na evidence ya kũigana no nĩona atĩ nĩ egũkuoha kĩoho kĩu atuohire nĩguo tũtuĩke atĩ kĩonereria. Ndimenyaga ũrĩa augire hatiarĩ na evidence ya kũigana tondũ murder case nĩ kuona na maitho no ti kũigua hearsay. Mũthuri ũcio atiarĩ mũtemenge. Nĩ mbica njũru na nĩ mbica ĩna thoni na nĩ wega kwĩmenyerera maũndũ-inĩ mangĩ ona gũtuĩka kũngĩkwĩragwo kwĩmenyerera gũtingĩgirio hĩngwo. Mũtumia ũyũ ona aikarĩte mĩaka ĩyo yothe njera akinyĩrĩirie kuga we ndarĩ na ũcuke oro wothe na no gũkuruhanio na gĩkuũ kĩa mũthuri wa mwarĩ wa nyina. No ona kũhana oro ũguo, harĩ mbeca aragweta ahutanĩtie nacio na iria ciĩkũagĩrwo ciaya gũkorwo nĩ ciahũthĩkire ũitangi-inĩ wa thakame. Niĩ mahĩtia marĩa nyonekaga ndĩ namo na ũrĩa ũguo andũ witness magĩũkire makiuga maugire atĩ niĩ nĩ ndarutire mbeca atĩ ngĩneana. No mbeca ici ciakinyĩrwo nĩ ciatwarire mwana cukuru. Ciakinyĩrwo nĩ ciatwarire tondũ mwana nĩ aingatĩtwo. Nĩ ciatwarire mwana cukuru tondũ ona ũrĩa warutire ũrĩa waneirwo atware mwana cukuru nĩ okire na akĩruta ũira na akiuga mbeca icio aneirwo cia gũtwara mwana cukuru 5,000. Rĩu gwatuĩkaga atĩ niĩ nĩ twabanga na my sister na acio angĩ atĩ tũragithie mũthuri wake. No aranjĩra mũciĩ wa mwarĩ wa nyina nake nĩ warĩ na ngucanio cia mahinda kwa mahinda. Nĩ maikaraga makahĩngĩcana nake na okorwo nĩ ciana ũkaigua ndarateithia ciana maũndũ ma ũrĩa mũthuri agĩrĩire kũrũgama na gwake. Na by the way ona mũthuri ũcio arĩ mũhunjia, arĩ mũhunjia na nĩguo tuoragia atĩ mĩtugo ĩno areka rĩ ya gũthiĩ kũiga mũtumia ũngĩ na kũu kambĩ na nĩ mũhunjia rĩ, araiga mũtumia ũngĩ na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ ona mũtumia ũcio nĩ okire na agĩtuĩka witness na akĩhenania atĩ nĩ magĩte ciana na mũthuri ũcio na ndagĩte mwana tondũ maikarĩte ihinda rĩa mĩeri 3 na mũthuri ũcio wa my sister maikarĩte ihinda rĩa mĩeri 3 na rĩu hĩndĩ nĩ maikaraga magĩcongoiranaga kidogo kidogo o ũrĩa mũndũ mahĩtanagia kahinda kahinda kahinda. Reke njuge my sister we nĩ arakaraga nĩ mũthuri wake. Wa mbere nĩ kwĩĩta mũndũ ũyũ nĩ mũhunjia na nĩ arathiĩ na njĩra itagĩrĩire na kũu. Wa mbere, wa kerĩ mũthuri ũyũ andũ acio arathiĩ kanitha-inĩ kũhunjĩria no aracoka agatuĩka atĩ nĩwe atĩ marathiĩ mũbango wa kando nake. Rĩu koguo nĩ anjĩrangaga tũmaũndũ tũingĩ mũno, nĩ anjĩrangaga tũmaũndũ we. Hĩndĩ ĩyo korwo hĩndĩ ĩyo nĩ ndamenyete ta ũmũthĩ ũguo ũrĩa njũĩ, nĩ ingĩamũkancorire maũndũ maingĩ mũno nĩguo kĩũndũ ta gĩkĩ gĩtigathiĩ na mbere kũhanĩka. Twathi close mũno nake na mũno sana sana nĩ ciana twakoragwo close nacio mũno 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 tondũ rĩrĩa mũthuri aumagara na kũu niĩ ciana icio ciakoragwo ta ciakwa, nĩ niĩ marakĩrehera tũmathĩna tuothe, aunty kĩ kĩ, ũguo ona ndũngĩakũrania ciana ciakwa na ciake tondũ gwakwa ona nĩkuo kwarĩ mũno gũikarwo kuo tondũ rĩu okorwo nĩ kũrĩa nĩ magire thayũ no nginya moke gwakwa na makĩhe mathĩna mao na atĩa na atĩa na ngamahingĩria mathĩna mao. Ona akiugaga we ndoĩ nĩ atĩa gwathire na mbere, ndaraga gĩtũmi gĩa kũhoya mũhera handũ-inĩ ha acio manyitirwo nao. Niĩ hau ndirĩ ndamenya ona ũmũthĩ ũyũ tondũ ndirĩ ndakũranĩrwo wega biũ biũ, no niĩ njiguaga akiuga mwanake ũrĩa kwanza warekirio nĩwe wekire gĩko kĩu na nĩ arekirio tondũ anyitirwo mwaka 2007 tũikarĩte mĩaka 2 nĩguo anyitirwo nĩ orĩte. Rĩu niĩ njiguaga akiuga atĩ nĩ mwanake ũcio woragĩte no Ndigĩaga na kũguũkĩrwo wega biũ, tondũ rĩu ona cira nĩ wagĩthire ũguo na tũkĩrĩki cira. Ingĩrĩ handũ hanene mũno, tondũ ona harĩa ndakinyĩte nĩ handũ haraihu mũno. Ndarĩ mũrĩmi ũmwe mũnene mũno mũno kũu itũra-inĩ, na nĩ ndathiĩte na mbere biũ. Na reke njuge Ngai akoragwo ena mũbango wa kira kĩndũ. Ndingĩcoka Ngai na ndingiuga Ngai ndanyendete, nĩ anyendete ona thaa ici. No kĩrĩa ingĩenda kuga, ona kĩrĩa ingĩenda kwĩra ciana ciakwa, kwĩmenyerera ũhoro wa bad company na gũtwarana na mũndũ, na ona kana nĩ warakara, ũkagĩa na hĩndĩ ĩngĩ ya gũthiĩ, kana ndũgakire na marakara mau ngoro-inĩ yaku. Woe ikinya rĩa gũthiĩ kwĩra mũndũ ũramenya ũyũ nĩ ekũndeithia, ona mũkũrakũrũ gũgũkĩra, na wone mĩtugo yake nĩ mĩega. Ti gũthiĩ kwĩ mũndũ oro ũguo, ũthiĩ ũrore mũndũ ũyũ rĩ, ona ingĩthiĩ kũrĩ we nĩ ekũndeithia. Arore mĩtugo yake, amwĩre niĩ ndĩna thĩna ũyũ na ũyũ na ũyũ. Tondũ korwo mũndũ nĩ arutũrũraga mathĩna make kũrĩ andũ, ndũngĩkora thaa ingĩ wĩ mathĩna-inĩ ta maya. Ingĩenda kuga no hoe mũhera na kana msamaha, tondũ mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga thĩna-inĩ, ona ti mũbango akoragwo abangĩte. Na korwo mũndũ nĩ akoragwo akĩmenya nĩ egũka handũ ta haha, maũndũ mangĩ ona kana gũtwarana na mũndũ ndũngĩgeria gũkuhĩrĩria mũndũ, no ũgeririe gũthiĩ haraihu mũno. Koguo niĩ kĩrĩa ingiuga thĩinĩ wa andũ acio, niĩ no hoire mũhera on behalf anake acio na my sister na my brothers na my sisters arĩa twĩnao, tũciaranĩirwo nao, nĩ tũciaranĩirwo twĩ ciana 12. Onao no ndĩmahoe msamaha kwa maũndũ marĩa mahĩtũkĩte kwa ihinda rĩu rĩhĩtũkĩte, na thaa ici tũkinyĩte haha, tondũ tiga nĩ hinya wa Ngai, tũtingĩhota kwaranĩria ũguo tũraranĩria haha Inooro-inĩ. Nĩ arathaitha mũno andũ nja wa njera na manama kwĩmenyerera matigoke gũkũ atũraga na atoĩ kana nĩ akoima. Mũthuri wakwa nĩ akuire 2006 November, na akuire ndĩ o gũkũ njera, na agĩtiga ciana ciĩ nini, na nĩ ciana igereire mathĩna-inĩ maingĩ, no rĩu magĩgiginyanaga na kĩbarũa, mũndũ ona mũndũ akeyandĩka tũmawĩra make, hatirĩ wĩra, mũndũ wĩ wĩra, no maikarĩte nĩ ũndũ wa Ngai. Ũngĩmera atĩa? Ingĩmera kwĩmenyerera, kũgũra kĩndũ kĩa raithi, kuona kĩndũ na hau atĩ nĩ woya, kĩndũ kĩu nĩ kĩratũma mũndũ aingĩre njera na ũtuĩke nĩ wohwo kĩoho kĩa life, kana wohwo kĩoho kĩa condemn kana mĩaka mĩingĩ. Na kũthiaga na bad company, ũgĩthiĩ na bad company ũmenyage, ũkaroraga mũndũ, mũndũ nĩ ekwĩbandĩka atĩ nĩ mwega, ona angĩ nĩ maretua hunjia, no mũndũ ũcio ti mwega mĩtugo-inĩ yake. Koguo mũndũ nĩ agĩrĩire kũrora mũndũ ũrĩa ũrathiĩ nake, ũrĩa arũgamĩte na ũrĩa akoretwo ahana. Ũkamenyaga mũndũ ũyũ ndĩrathiĩ nake ahana atĩa, kana nĩ mũndũ ũkũnde kana nĩ mũndũ ũngĩnjokereria. No ti gũthiaga na mũndũ o wothe wonire, onokorwo nĩ mũirĩtu wona nake, ũkona mũirĩtu ũrĩa nĩ mwega, mũirĩtu ũrĩa no ndwarane nake, na nĩ egũcoka agũtware magerio-inĩ. Na waingĩra handũ ta haha kuma nĩ hinya mũno. Ndĩna certificate nyingĩ mũno thomete gũkũ, ona gũtuĩka gũkũ no college ya maica ma mũndũ na mũtũrĩre wa mũndũ. Koguo mũndũ ũrĩa wĩna kũu nja nĩ amenyerere mũtũrĩre wake. Okorwo nĩ mũtumia waku mũrahĩtania, wona nĩ ũgũkinya handũ woe kĩndũ ũmũgũthe, kaba ũmweherere ũthiĩ, marakara mathira ũcoke, kana mũtigane forever. Tondũ wauga mũhinyanĩrĩrie ũguo, tũkinyĩte haha nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria kũu. Mũndũ arona mathĩna, akona mathĩna, ũgakiragĩrĩria mũthuri ũcio. No ihinda rĩakinya rĩrĩa watua itua, tondũ nĩ warakara wakinya mũico, ũgakorwo nĩ muoragana, ũmwe wanyu akoragwo, mũthuri akoragwo kana mũtumia akoragwo. Koguo rĩ, nĩ wega wana harĩa mwakinyana na mũtumia waku kana mũthuri waku, mweherere kahora, ũthiĩ, tondũ thĩ ĩno nĩ nene mũno, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota kwĩikaria wĩna moko merĩ na wĩna hakiri na meciria ma gwetha mbeca. Koguo andũ acio anini memenyerere mũno, ona cukuru kũrĩ andũ aganu me cukuru, na mathiaga maka we agagũikia gĩko-inĩ, no we agacoka akarutwo, tondũ mbeca nĩcio ciugaga. Ona niĩ korwo ndokire haha atĩ ngorwo ndĩna mũndũ wandũgamagĩrĩre na mbeca, ndingĩrĩ gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ andũ mokaga kũmuona gũkũ njera? Bamĩrĩ nĩ mokaga nĩ mokaga nĩ marokaga kahinda kangĩ eh, no kuma tuoka gũkũ njera thĩiniĩ twĩ rũmande nĩ mokaga no kuma tuohwo matiũkaga. Rĩu arĩa mokaga nĩ ciana tu tondũ nĩ wamenya mwana mwana na nyina nĩ kĩndũ kĩmwe ona kana nyina ahana atĩa kana ena thĩna ũrĩkũ kana nĩ harĩ ona kana nĩ irima-inĩ rĩrĩkũ mwana waku no egũka gũgwetha. Ruth Maina arĩ na mwĩhoko mũnene mũno mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩakauma njera. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ.